ìwàlú ọ̀rẹ́gẹ́ ìgboro pa Jésù nítorí àṣẹmàníyà ọ̀gbọ́n ìgboro pa Jésù ọ̀gbọ́n nítorí ìnáyé bọ́ǹtẹ̀ra ìyẹ́sí àdúrà rẹ̀ lẹ́rù ọ̀nà mọ́ màrọ̀ màìtó matika ìwàlú ọ̀rẹ́ ìyẹ́dẹ́ tó ká ìnáyé bọ́ǹtẹ̀ra ìyẹ́sí àdúrà rẹ̀ lẹ́rù ọ̀nà mọ́ màrọ̀ màìtó matika ìwàlú ọ̀rẹ́ ìgboro pa Jésù ètò àṣẹmàníyà ọ̀gbọ́n ìgboro pa Jésù ètò àṣẹmàníyà ọ̀gbọ́n lẹ́kọ̀ọ́rẹ́ bòrò ìbò ẹ̀mà àtòkè tẹ́kíyà tó àwọn náà àmúgbá iná tó yẹ ọ̀gbọ́n àtòlọ́ mẹ́kàrí àmúṣe ìgboro pa Jésù ètò àṣẹmàníyà ọ̀gbọ́n ìgboro pa Jésù ètò àṣẹmàníyà ọ̀gbọ́n ìgbàgìrì ẹ̀gọ́bìyà yàrá ọ̀rọ̀ ìlànà àlọ́
nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, mũndũ wothe wĩ muoyo na akĩhoka niĩ ndarĩ hĩndĩ agakua. Nĩ njũĩ atĩ Mũngũri arĩ muoyo na atĩ nĩ akarũgama thĩ ĩno o ithirũ-inĩ. Ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩ ngona Ngai. Nĩ maitho makwa kĩũmbe makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ. Ũrĩ bũrũri maitho makwa kĩũmbe makamwĩra ti mũndũ ũngĩ. Timotheo nake akiuga atĩrĩ, nĩ Jehova waheanire mũthĩnjĩri Ngai Samueli Kĩmani na nĩwe wacokera. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogathwo thutha wa nduma yothe. Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inini na nĩ aiyũrĩtwo nĩ thĩna. Gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩhurũka. Nĩ mũgeni ndoete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩ kuonjĩrĩirwo gĩkeno.
Jerusalem, Jerusalemu, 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 nege karo ke agai. Jerusalemu, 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 nege karo ke agai. Gotire madena, gotire madena, gotire madena, tuakinya Jerusalemu. Gotire madena, gotire madena, gotire madena, tuakinya Jerusalemu. Family members, tafadhali. Family members, tukaribie kutumia twana nyina na maheo hadu. Pastors na bishops.
Hallelujah.
Nikaenda leo tulikulile tukate. Mheshimiwa hapo ile mwingine wapo ile mwingine. Haya, sawa sawa. Haya. Anapigia mmalize. Basi. Nenda kuweka Bishop Kariuki microphone eno. Nigenda kutoa ile telephone yake. Mwathani agocwo nĩ mũĩ wega mũtugo witũ rĩrĩa tũrathika mũtungatĩri. Atungatĩri nĩo maikagia tĩri, nĩo maikagia tĩri, na tũtigũcenjia mũtugo witũ tondũ wa igongona rĩrĩ. Tutafanya vile tunafanyanga, watu waingie kwa kazi na tuendelee. Pastor Mwangi na Pastor Ben nĩ inyuĩ mũra control na mũtige andũ othe nĩ maikia tĩri. Deacons amwe moke haha nĩgetha tũinage na tũine ũrĩa tũinaga tũgĩthika mũtungatĩri na tũinana nayo na gĩkeno. Pastor on the Bishops ambaye mo. Bishop Maikore. Na Kristiana wote kila mtu wake ndio kila kitu. Thank you.
Pastor witu Muthungu nigetha tuike kiririkano kia mutharaba uyu na riria ndungata ici mwathani ithe witu na ciana ciake na aria mariukaga matikanagie na kieha. Mutharaba uyu Ngai witu wa iguru ni uria tuireragia uhoro waguo. Murathime Ngai witu no turathime ithuothe tuma igongona riri twauhanda riu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Akogania amatware wake aria egana leru aria nakura magalera tajata okaya kiwadi rogo arohuruka uhoro thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Mwathani agocwo. Aria ciana nĩ ciũkage. Igĩrĩra mama. Nekera twana. Nekera hapo chini. Leta wili. Songeni hapo hivi. Kuja wili. Mama hapo. Shika kama hao. Shika hapo. Nekeni hapo. Leta wili. Ihoya rĩngĩ nĩ rĩa aciari. Ihoya rĩngĩ kĩnene kĩrĩ ha ina Mũthũngũ. Mamu wa Miriam mũke mũnyitanĩre hamwe mũrĩ family ĩmwe. You are one family. Ina Miriam, ina Mũthũngũ na andũ a family arĩa marĩ hakuhĩ. Family icio cierĩ nĩ moke mũrĩ nyũmba ĩmwe inyuothe. Mũkũnyitanĩra ihoya ĩmwe. Arĩa marĩ hau a family ũkai mũnyitanĩre. Mũrĩga rĩkĩrĩte haha ũguo. Ona arĩikaire ũguo. Ũguo. Nyitanĩrai mama.
Magothesha. Thank you. Nĩrenda gwĩta Pastor Mwangi secretary witũ nĩgetha acokie ngatho handũ-inĩ ha kanitha handũ-inĩ ha family gwĩtia kũrũgamĩrĩra andũ acio othe. Thank you. Mwana nĩ weje